kana ungikigura indo irio raigua ikuhatiriirie muno makiria muturire ni tondu horo makiria cia dhahabu magukuhinyiria wega. Namba ciao ni 0727 880 880 0727 880 880 kana uthi kuria wabici ciao cie kuria Reliance Park first floor haria Kamakis bypass opposite Greensport Gardens. The wabici ciao haria Reliance Park first floor Kamakis bypass opposite Greensport Gardens. Waranirie na dhahabu microfinance. Ndenda tukorwo tugigicokereria na ndio kana na muhotani wa besha nyambe ni munegeria kiria kiri giake kuitukira 570 31 muhotani bitu no arato Martin Thairo namba yake arigetie na 966. Martin Thairo niwe muhotani bitu wa ikereka riri ria mbere ria thaa imwe. Muhotani wa ikereka ria keri na ria gatatu ni thaici twaingira thiini wario geria munyaka wako. Ndageria kuhingura kuria gwa Facebook na nigetha nyone ni macio makiarahukite no nini wa udwaraga kuria Facebook riu muthe no akimenya riu thaici no matizi areka koguo ni gukorwo ngithio horo nandi ndiri kiri ya ndarogo githemba ki inguka we nawe ni yarega no gikonyo wa thoko ya Kayu ni ndakuona we ndaku ni tikira kuhingura na ihenya. Roiga morning Kehumo and the DJ tuned and watching. Omothe thauti ya Kameme TV ni loud and clear. Ila ndami ya haya rukwa na mithi kidogo. Na turakiuga ndio ni kurorwo. Ni wega ni tondu ni ndore. Andu aria tatu na ihenya na nigetha tukorwo tukiaria na muheshimiwa haha twambirira mundu ugwitwo Esther Thathi Restagal ariga pamoja sana. Mundu wetu Franco Drago aroiga echonjo good morning Sarofina Kenya Juyo na kechonjo Peter Waga Shosho Kigumo kuria Umoja 3 Baraka Estate na mundu ugwitwo Jerry Ann aroiga good morning John na keke mitaboine Gishiri Kamura aroiga good morning kuria Gateiguru Kivishoi Roizwaji ko good morning moya Kenya County niturugamirwo wega. Njoki aroiga good morning. Moderator Eric Murungi aroiga good morning. Nigashie well represented. Alicia Jerry aroiga good morning. Samuel Kegaba mwene garariga aroiga count me in. Niko Chonjo Mirewabo aroiga good morning too. Yunus Wairi mwale mitaboine wakia mara comedian Moderator Mirewabo egishohe wa tata mire onake mitaboine esi Queen Karatina Dani na mundu gwetu ate shosho atwana Gishiri Kamura okurege Nancy mundu gwetu ate oshoge Jeremiah Kavai Jerry Jega watu wengi sana nashukuru sana Betty Viki ni geneta muno makire ni gukorwo tukire hamwe na inywe none muno guthoma ciothe none ate we mundu wa bata muno makiria ndenda tukorwo tugithie mwe kwae mwe ginya kuria tugaga kumaga waru kumaga kabici guko imanyeni irio cia mithemba yothe kuria mwena wa Nyandarua kuria mari indo nyingi muno makiriria turiaga guko Nairobi no matire matonga kuria itanga cia Muranga. Twina mweshimiwa Maureen Mugaki kuma kuria countess kana kuria county ya Nyandarua gonyite ogeni muno makiria na nweka wega ni guka na wagikinya kuria orotene na nigetha tukorwo tugicira na mbere atugirite thini wa direct nyambe ngunegereria mwaro uyu nigetha ugeithie mwiroreri ukihũthĩra camera 1 no kimere tugitwire Nyandarua atiga kuhana atia. Aha thengio mwiroreri wa Kameme TV ndimwire thengio ona njokerie mundu gwitwo Maina Ngatho ni undu wa kuhe kanya gaka guka kwaraniria nawe mundu wa Nyandarua mwaji kuria wi haria thi arauga niguo Nyandarua tutire twatongona twaruta waru nyingi muno na mbuga no mathina thabari ndaya yanjagio na ikinya rimwe na ni njui very soon ni tukumukinyira haria muri inyu andu ake koguo ndimucokeria ngatho na ndimwire twike akwirorera Kameme TV na nigetha twenderee hamwe na inyu. Umete Nyandarua mwena uriku by the way? Nie nyumete Nyandarua mwena wa Kibibiri constituency no ward yakwa ni Gita ward haria heho irugagirwo. Riu wonaga tari kikigiragia mugie indo tondu no besari ciaga gukatia ni tondu wetha ng'ombe cia iria thie Nyandarua wenda waru marori maihurite guku Nyanda wetha kabici wenda minji nikigithiaga na mbere wa mbere kindu kia mbere ri ni tungiaga utongoria mwega
utongoria ungiaga handu hothe andu ni gucoka macokaga nathi tondu tungikora ati atongoria aria twinao kana aria twaturite nao we aretha we gune ye mwenyewe no ndangiguna ucio ungi koguo ni uria ukiragio rui akahaka akahaka mahiga maria wiro we ukikira ari ukanyoroka ukagwa ki no nie ni njoya tondu wa mbere barabara cito cia Nyandarua kuu nikuo bara ciathukire makiria stile ciagira thaa ici ungithikia Buna Murang'a kuria kungi urakora tubara tuothe ni rami no Nyandarua na main road ni hinya muno kore bara nyingi ciina rami koguo utongoria ni kindu kia mbere gitumaga ukuria wa Nyandarua uthie na mbere. Okay, na ni tuguka riu hau nigetha tuingire nginya utongoria makiria ni tondu riu gukire nginya na thirikari cia matura iria ciagiukire turario horo wigie makiria ma miaka 10 tondu 2023 koguo riu no tuge kuri handu tugikinyukithitie kuma ire twambire kurutithia wira devolution tutiagite miaka 10 tungikitira na tukurura nete gukoretwo gugikwo niguo gutigira ndeto ino ni yakirungwo makiria no ni ngwenda gatwambe tucoke thutha tuke thiini wa bururi wi wothe ni tondu ni kuri na jikaikanio ikoretwo kuo ni kuri na mirurungano ikoretwo igithie na mbere ona ikuru Nyandarua ringi ona Nyandarua ni kwirega kururungano we no mirurungano ni ramiona atia mirurungano no ndirarehe umithio na he kindu kimwe oithwe ta wa Kenya tubatie kwiyuria ta mirurungano uyu watwika ni economy iguru yes niguo tutirarega economy iguru kuringana na uria ona dollar ihana no nginya maundu mothe mathi iguru no tungicoka hangituria atiriri tubatie kunyitana moko ithwe twita wananchi na atongoria aitu hamwe turanie thina wiha agoro ni tukuroria maundu maitu agoro ni arimi reke turime agoro ni afungia biashara reke tuhure biashara uria gubatie no kururungana tondu mothe twarurungana ungirora ta marurungano maria mari ku Wednesday mathukiri biashara nyingi muno cia mwananchi koguo gutiri uteithio rateithio keri no njende twiyurie kiuria giki mirurungano ino irehagwo ni mundu gwitwo Raila Omolo Odinga Mheshimiwa arehe mirurungano ino ri hindi maguthii ungirora hindi ya Kibaki hindi magaire nusu mkate we aneo kiria aneirwo akinina mirurungano ne githira oka hindi ya Uhuru makithie handshake akinina mirurungano kiuria ni giki koguo mangiaraniria na Ruto mirurungano economy ni acoka thi koguo warora ukona haha ni haria mundu gwitu uyu mwa mungethaniro kiria ararehe mururungano ni gukorwo ndari na handu arathi kurira ye niye mwenyewe ni uria ugaga ni nie na nenie no tinie na ithwe aca ndari na ruo na rwa mwana ateciarire ati utire muri otaini aruthea aheo kanyamo akahorera na then atongoria makoretwo mehurite ithuri tariu muthenya wa ira president na deputy na atongoria matiganite ni marakorirwo magikiuga riu ithua tukumwera makinya make athi mutigo tutisha nake mono uri ongira Raila Odinga aroiga ati mwanyonete utuko riu kwi muthenya Jumatano ni turacoka bara no ko murenda gwika uria murenda mutunine ni sawa hatire na thina na ukona kwina jikaikanio yambiriria na toguo waiga 27 akineo makihorera handshake igiuka ni urata hevata tongoria makuru makiaraniria nigetha ringi toguo ngwatano cia makanitha ringi irendekithia wa mbere nyambe njuge hindi ria kiria ndume igire irarwa kiria kiumiaga ni nyeki na haha makirwa magikaikaniria miario kiria kiraumia ni mwananchi ni Wanjikuyu wathi ni Wanjiku ni uraumia tondu hatire kindu kia Ruto kirathukio gutire kindu kia Rigathi kirathukio gutire kindu kia Raila kirahutio koguo kiria kirahutio ri ni kia Wanjiku uyu umirire bara tene guthi guthukuma ni urahutio koguo handu hakinyaga ukauga atiriri thoni cia rume cigoti na ona umugibicana muno na mundu one mundu thaici tungitua kurwa nguhatiririe ndoro-ini ngwire uke wingire ndoro-ini turweri ithuĩ twikuoneka ta twiki twirumi twirimu koguo he handu mundu unagira tugwitwo ngurwe igiri he handu mundu unagira ritho ukauga reke nyune ritho tu uria mutumia eugaga nie ni ngwioha kamukwa gaka na muthuri ahura ona njikatia kinya twana twakwa tutwike twakuandanduka tume koguo ni undu wa thayu wa Kenya na bururi wi wothe na economy ri hana ri nie ona ni no njuge ni wega rimwe ti wega kwihura githuri muno
no tucoke thi no ho hangi ningi ngarora ngauga onake mwana ningi agiturikio muno ni ananaga koguo we aroneka tananire tene riu gugwikwa atia taru Murkomen aratwira maraceci damage ya express highway makauga ni kuma milioni 500 koguo turario horo gwie nuthu bilioni ciora na icio ni mwena omwe kwa hinda ria muthenya omwe nake mwana eragwo ndaigagirwo ruthanju thi ni no support mundu gwitwo Ruto president witu ndimwire reke mwana uyu tutiwe after Ruto ehera uri ungi ugokari nake mwana uyu akananuka kinyaha nionio riu kwina andu maingirite njamba no gwina thayo ni turateire tariu sabasaba andu kuma 6 Jumatano iyo andu kuma 8 marakuire then ni okure andu maroria ni andu aigana megukua nigetha gugiethwo kihonia tondu thirikari eroiga gutiri ni meyohete gutiri mirurungano gutiri ndo iguthukagio tukona maundu ma turn opposite koguo then ni approach iri kwagirwo koyo ni gutigirira ati onokorwo William Ruto ne kuga ni ndikwa ya mundu uyu ati gutiri Kenya megukua gutiri ndo iguthukagio na buri ni ukota guthie na mbere ni ikinya rire ngiuga data Morin mundu kiumbe ingiurio mundu uri ofati kuerwo watho ni Raila ye na matha wake not Wanjiku mirurungano riu ethire no Raila na mundu gwitwo matha omoerwo na tandu kwe katiba ni hitukite horo wa mirurungano no ni mirurungano ina thayo no mirurungano ira turona thaici magifunja supermarket ciene na kiri ndaina ikuruira ndakora andu kuria no kurira mararira ni uria mathecirwo na tuhiu no warora ruo ruria rurarehwo mwana inchi orioki koro mararurungana magathie state house thiini hau no twitikie nima ruo uria ufati kuerwo ikinya ni Raila Omolo Odinga na Amanda na andu ake taru gwito Nyandarua twina mundu gwitwo Kioni nowe wigagia thaburia mutwe no gwito ndaheagwo kanya onoka guko igirire thaburia mutwe Nyandarua ndaheagwo kanya ona police station yake ndaheagwo handu ni ahotirwo hena athuri aria a kiama mamwedire na makimuhura makimuikia nja wa mucii koguo we neetanio na Nyandarua no ti wa Nyandarua kai mwamutega mugita mwana wanyu mwana giturika muno no njugire ndaigagirwo ruthanju thi kinya acokie baranginyo amenye ni kwatereire okay koguo riu tukirikia ni ati Raila Odinga ona no nake atengeranio nake ariwe niwe urathukia economy na gekauga ni ndithite demonstration njoru ni ndirauga andu mathie marurungane na njira ya thayo borithi nio maroka guthukia mirurungano borithi maroka hindiria ni marauga ni uhoro wa thayo ni kurona borithi agifunja nduka ya mundu ni kurona borithi agithecana na kahiu borithi arakinya haria ni haria ungihurwo no ikanya ungikahingira handu hure hindio niguo ngitikia ni muruthi borithi ni gukinya riu a force riu reke react na kiria maikiria ni tear gas gutire kindu kingiara tondu gutire mundu arathire na kuri andu mararathirwo na mirurungano iyo haria haro riu irakinyire riu no he handu akinyaga riu ona we wiuririe ni ugugikwira na ti muti unyitete no the real sense mundu urarehe economy ni mararirora taru koro bici maraitanga na maguta na ki kururungana ni maratwarira andu makauga ithuiri ni ma economy iguru muno no ni twagura mutu ni twahe andu aitu othe mitu handu hau at least ni ungirona atiriri ni moyo ni mutongoria wendete Wanjiku no ti mutongoria wa kwiyenda na reke ngwire maina twi haha muthenya uria Ruto handshake na Raila ndukona mururungano kiuria giakwa ni giki hindio economy gako ecokete thi umuthi umetwike ni maraniria na ni maiguithania na riu gutire ni agairwo nusu mukate ringi thirikari niona gasara ni agia bodyguard wega naki ndukona mirurungano koguo iki ni kiana gituriku to kati taru mirurungano ya hau mbere Mheshimiwa Morinle turamitete kuona ni ai mwana no tha ici ri taru andu maroragirwo ni ikora twina airitu makwiriire thini wa mirurungano iyo ukaigwa ginya ciana nacio ni ikorirwo tear gas taru turari horo igici ni gathi na mbere na kuhonia nguraro ni tondu wa kuhoro na tear gas then ni tuona riu mirurungano ni yathie beyond arume kana imwana tha ici riu turari ginya horo iatumia na ciana wa mbere kindu kia mbere ingikwira mirurungano ino yaingirio atumia na ciana
nĩ gũkorwo ayuthi aingĩ nyambie na ayuthi nĩ twagire mawĩra ti ayuthi aingĩ me mawĩra koguo aikorwo wĩ indo we mũirĩtu wĩ indo harĩa nja waigua ĩhĩ nĩ hararũrũnganwo we na nĩ ũkũria mũndũ nĩ mĩrũrũngano ĩno ũcoka ũkaigua rĩngĩ nĩ mathia magakĩcotwo kĩndũ kĩnini kana ũrĩa gũgĩthiaga koguo we ararũrũngana nĩgetha onekana kana rĩngĩ ona uma mũsafara-inĩ wa ũguo nĩ kũrĩ bunjwo nĩ arĩinũka na mũtu tondũ nĩ atuĩkire indo ndarĩ wĩra arahota kwĩrutĩra ndarĩ yani ikarĩte ũguo rĩngĩ ngo nĩ mwana ta ũcio rĩ auma we mwĩhĩtũki rĩngĩ nĩ cukuru akumaga auma mwĩhĩtũkĩri rĩngĩ nĩ agũtũmĩtwo nduka nĩ mũciari akĩinũka rĩ mũrũrũngano nĩ ĩno nĩ amũkinyĩra agwĩka atĩa na mwana ndarĩmenya nĩ taũni ingĩra kwa mũndũ ndoĩ kwa mũndũ koguo ũgakora nake nĩ ekire atĩ no idolence ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa bũrũri witũ ya ayuthi aitũ nĩyo mĩingĩ ratũma kinya andũ magwĩtwo airĩtu na atumia ũmakorage mĩrũrũngano-inĩ tukiria mheshimiwa riu thiini wa gite kiria unyitireire ta mheshimiwa MCA na wikure riu thiini wa bunge ya Nyandarua na rigi muikari wa Nyandarua na mukenya no ende kumenya andu aria nini young people aria me thiini wa utongoria ni atia mareka niguo kugeria kurehe change thiini wa leadership na gutigirira ati nginya andu aya nini makoretwo me hopeless ni magia na mwihoko nyambe ngwire wa mbere o mundu he hare umite niĩ ndĩ mũyuthi I'm 32 still ndĩrĩ o youth na hĩndĩ ĩrĩa niĩ njugetha njoke heo gĩtĩ gĩkĩ gĩa nominated MCA thĩinĩ wa Nyandarua nĩ ndaumire hũka-inĩ ndarĩ hũka wahũkaga kĩ na wendagĩria kũ ndendagĩria ndathiaga raini cia Rwai Utawara ndendagia matoci o ũguo rĩ no ingĩkũhe ka history gakwa thutha hanini ndarĩkia cukuru o ũguo ndandĩkĩtwo nĩ MCA ũrĩa wathurĩtwo etagwo Gĩthĩnji wa Wiri arĩ elected kũ tukiruta nake first term ndarutire gwake kuma 2015 kinya 2019 harĩa akĩnjĩrire ngĩhurũke wĩra kuma hau ndathire rĩu ngĩrigwo nĩ ndakinyire mũico no mũtũrĩre nĩ ũrĩ ups and downs nake no nĩ ndacokire rĩu karĩa ndaigĩire na nĩ ndabutirwo wĩra ũrĩa ũngĩũkĩra thaa ici rũcinĩ ũke wĩrwo ndũrĩ wĩra ndĩũkĩtũmi ndioĩ nĩkĩ gĩatũmire butwo na no njugaga nĩ mũrango ũcio wahingirwo Ngai akĩhingũra ũngĩ kuma hau ndathire rĩu ngĩ-struggle hanini mũciĩ ngĩcoka ngĩona aca tondũ ndĩna twana haha na nĩtũrateceka rĩ reke nyingĩre ũhũka-inĩ ngĩũka ngĩhũra hũka hĩndĩ ĩyo no nĩ ndaiguaga niĩ no nyende gũtungatĩra mũingĩ na hĩndĩ ĩrĩa ndĩ tarĩ ũguo thaa ici thiĩ macinani nyone nĩ ndateithia handũ njigua ngoro yakwa yacoka na thayũ ndiakuire ngoro wamenyerete guikara ofici-inĩ ya mheshimiwa ugacoka nginya hũka rĩu ndacoka kinya hũka mũtũrĩre ũcio ndwakĩrĩ mũritũ mũno na makĩria mũno tondũ ndĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ ofici-inĩ nĩ ndathiĩte na ngagĩa na marriage na ngahika then ndafutwo wĩra mũthuri akĩnde akĩhikania koguo nona rĩu nĩ ndatuĩka ndirĩ wĩra ndirĩ mũthuri koguo no njokire gwitũ mũciĩ rĩu nĩ igũtha maita merĩ no njokire gwitũ mũciĩ no ndiakuire ngoro ndionire atĩ ngũthiĩ street kana ngũthiĩ gũikara ũguo nde aca nĩ ndamenyire he handũ hangĩ ingĩthiĩ ngĩingĩra hũka hĩndĩ ĩyo nĩ ndendete hĩndĩ ĩyo ndauma kwa mũthuri ndendaga gũthiĩ Sudan nyandĩkwo handũ ndonete wĩra wa maidi na nĩ ndauma kwa mũthuri na nĩ njokagĩria mũthuri wĩtagwo Sonic construction etagwo Sonic wĩ kũrĩa Karaũ tondũ ndamũhũrĩire ngĩmũhoya 3,000 thiĩ hote nĩ njoire passport no visa nĩ ndigĩti 3,000 thiĩ akĩnjĩra wathi Sudan ũcio nĩ bũrũri ũrĩa wĩ thĩna makĩria kaba ũngĩoya icembe ũrĩme ũthi mũgũnda kwa mamu wanyu ũcimbe nĩ ngakũrehera mbegũ na fertilizer mbia iria ndarĩ nacio 2020 nicio ndathire ngĩthi Kamũkũnji ngĩgũra matawa ngĩanji kwendia matawa makwa muthenya wa mbere nĩ niĩ ndakomeire katoni na gũkũ Nairobi rĩu ndaikaraga banana no ndoka banana ĩno ĩna haki banana ĩno ĩkĩambu ndaikomeire katoni muthenya wa mbere muthenya wa kerĩ mwe ũcio wa ngomborithĩti kanyũmba arĩ na mabundi nĩguo aheire ka mattress kama foodi mundu agakukomborithia nyumba na akuhewa kile kama mattress riu ngĩendendia nyumba nebe cigana 3,000
Okay. Na ngĩenderea ũguo ndaumire kamatrĩci-inĩ karĩa thĩ ngĩtuĩka MCA. Nenima. Twacemania na mheshimiwa Badilisha. Aja Morini ndĩrenda tũingĩre mashinani. Nĩ tũthi twari. Ngĩmũria mheshimiwa ukwenda akĩhe maũndũ marĩa arenda gwĩkĩra. Ngĩingĩra kũrĩa na mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa ũrĩa wanyitĩrĩire nginya ndagĩka ĩno ũmũthĩ ũyũ makĩnyonia njĩra na makĩnengera kado yo ijakanu ya gĩtĩ kĩu kĩa MCA. Ũguo nĩguo ngwĩraga. No mũthuri he mũthuri ka mũthuri nĩacokire watuo mheshimiwa. No rĩu nĩ wagĩa kawĩra nĩ akwanjia gũgĩka atĩ gũcoka no rĩu mũndũ ithe ndagĩũka nĩ ũndũ wa wĩra no na ngĩmwĩra aca reke niĩ ndungatĩre mũingĩ. We nĩ ahikanĩtie koguo ũrate mũtumia tondũ nĩ ndona wĩra endelea na family yaku na niĩ ndingĩũka rĩu gũthũkia mũciĩ waku. Reke nyerere. Beho njĩthĩ ingĩ me thĩinĩ wa desperation iyo ya maybe mũndũ ararĩ wĩra aravutwo. Rĩngĩ mũndũ harĩa ararĩ nĩ arekaga wega no maũndũ marathongomana. Na angĩ nĩ maremagwo nĩ gũcoka kĩrathi gĩa thĩ na angĩ nginya ona andũ arĩa merutaga muoyo. Ta rĩu yarĩ qualified. Tondũ rĩu no avutwo wĩra na mũthuri nĩ ora nĩ agũtigĩra ciana. No ũkĩaga gũkua ngoro kana kuona kaba wage gũtũra thĩ ĩno. Then andũ tacio ũngĩmomĩrĩrio mere atĩa rĩu thaa ici rĩu wĩ MCA no kũhĩndĩ ũrakomagĩra katoni nyũmba ya 3,000. Kĩrĩa ingĩmera nĩ gĩkĩ. Wa mbere ndũkanamenwo wĩmene. Ndũkanamenwo wĩmene. Hingo ciothe ona okorwo nĩ wagerera marĩkũ ndeke ukoragwo hingo ciothe nĩ ũra provide smile thĩinĩ wa face yaku. Tiga kũreka challenges iria irakũgerera through overcome. Na wĩtĩkie we mwenyewe. Rĩmwe ũkiraga ũkeyũria kĩũria kĩrĩa ndeyũragia nĩ gĩkĩ na kĩrĩa ingĩmera ona ũmeyũrie nĩ gĩkĩ. Aiko kwĩna mũndũ wĩ harĩa ũtarĩ mũciĩ chokora wĩ kũrĩa Nairobi nĩ tũramonora mahana na mwana ũcio ndarĩ akira ũguo akauga no eyũrege nĩkĩ. Kwĩna mwana wĩ children's home. Maina niĩ nĩ thomeire children's home. Ndathomeire high school yakwa children's home. Ni wagwa besha kana niki? Okay, my dad apasite 1999. Dekaire tukanini muno. Ni last born gwitu. My mom ni waciana 14. Koguo ni ndi namba 14. No kahigada. Ni kahigada. Ni hakinya handu ni undu wa my mom go struggle na ciana nona riu apasi twatigwo ni ndatigo de class 1. Aya ngiru nĩ kanathari nĩ wĩkũrĩa busi nĩ ũguo nĩ doremi no nĩ hakinye handũ one of my brother akĩgĩa na thĩna wa ngoro. Koguo agĩa na thĩna wa ngoro rĩ na mbia nĩ ciathiĩ nĩ ciaga rĩ my sister ũrĩa wandĩhagĩra cukuru nake akĩingĩra kĩũngano agĩtuĩka sister. Rĩu atuĩka sister kwĩ mbia kũrĩa niĩ ndonire kĩrĩa ndonaga mbere na thutha ingĩona nĩ atĩ ndagĩa certificate ya form 4. Ni uguo ni ndahotana ndona certificate ya form 4 tari ko graduate da graduate ko ni ndahoyaga ngie tu na certificate ya form 4 ndaya certificate ya form 4 nigo ndandikirwo ni ndarikia ngandikwo de matron handle father school etagwo father baldo kwa ngothi gicoka ngandikwo ni mheshimiwa Githiji ngithie hau niho ndethomithĩirie niĩ mwenyewe ngianji kwĩrĩhĩra online classes. Koguo mũndũ wĩ haha thiri ni atige kwĩira ni arore mwana ũrĩa ũtarĩ mũciari mwana ũrĩa ũtarĩ handũ angĩkaĩra rĩ eha ni atige kwĩira ni atige kuona ta thĩkinyĩte mũico na mahoya. Kĩndũ kĩnene nĩ ihoya. Rĩmwe niĩ ona ndakiraga ngauga nĩ njũĩ kũhoya kinya ũmũthĩ nĩ ndĩraika nĩ njũĩ kũhoya ta unyona tarĩ gũthithia gũtetia Ngai hana ndĩrenda rĩu tũraranĩria ũguo tũraranĩria nawe tondũ ihoya nĩrĩo ngo ya maũndũ mothe. Thengio mũno makĩria wĩna rũgano rwega mũno titũrũkenere nĩ tondũ wa mathĩna no nĩ tũrakenere tondũ wa ũhotani tondũ kairĩtu karĩa karĩ kanini kwao karĩ na thĩna mũingĩ thaa ici ngwĩciria rĩu nĩko gatuĩkĩte ũtheri wakwa mũciĩ. Thengio mũno makĩria mheshimiwa na no tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na mwĩroreri na haha tũtirarĩ rĩu mũndũ wa Nyandarua no akigwa ũcio nĩ ũndũ ũrahutia mũndũ oro wothe we wĩ kũrĩa Murang'a wĩ Nyĩrĩ wĩ Embu wĩ kũ okũrĩa guothe ũratwamũkĩra ũkĩrĩ no akigwa mũndũ no ume harĩa rũkũngũ-inĩ biũ
na ucoke gwitagwo ni andu muheshimiwa na it is very possible na ndukanero ni mundu gutingihoteka no akigwa uria muheshimiwa maundu maria akigereire na uritu muingi muno makiria na thaici niwe twi nake thiini wa studio na no wega nguririkania ati tugithie na mbere na ndereti ino tukiinikiriria ikereka riri ndagika ta 25 ciukite ni gukorwo gikunengereria ciringi 300 ni kuri muhotani witu wa keri na ni kuhitukira pay bill ya 570 3131 account ni mwarige kiugo jaza wikire ciringi 99 na nigetha wihotanira ciringi 300 ni pay bill ya 570 3131 account ni mwarige kiugo jaza wikire ciringi 99 na nigetha ukorwo kihotanira ciringi 300 ni tukiinikiriria thiini wa ikereka riri ria kuma thaa imwe nginya thaa igiri muheshimiwa tugicokereria una rugano touching muno undu na ini andira oi maundu ta macio mothe ni tondu riu mundu onaga mundu wikirite smart mundu riu uroneka ndaikarite uru ekuria muingi-ini na niki drive yaku niki thiini wa utongoria na otoguo roiga hindi ya wari guku no iguaga no wende gukorwo ugithie gugiteithiriria niki ku drivaga thiini wa leadership thiini wa leadership wa mbere ni nyendete kuona tatu ni njoete twana twiri thomithagia through my salary takuga ati hena basari naki no my drive ya utongoria ni hindi ria ndirona ati no hote guguteithia we ume hau uri uruge handu hangi gite kia nominated gitiri no tutie na kiti cia development naki no ni hotete kunyita ikundi kuria gwitu gita ngarora ngeyuria ni ati ingihota guteithia andu aitu mone ciriki muhuko ni ati ingihota gwika nigetha mundu ucio one otheri hau hangi ganyita ikundi ta icio tukanjia horo wa urimi horo wa matunda ni mekaga wega muno koguo ngaingira kinya kuraihu muno guthi gwetha fertilizer ni ri kwira twarana ta uteri witu ni watwikira acidic muno ndo kuhuthira DIP ni fertilizer ri kungikati ugakora ni urathi kugeri gwetha uri ungihota guteithia mundu aume haria ari athie hau hangi na niho ndakwira mundu gwitwo Sonic niwe wanjirire tiga guthi kundu ku wathi herero-ini na nie kinyagira mai mamudandara heni mam ni kwitani twitani na muiritu ria wa ni connector ne wakimenya ru ndirathi gethero Saudi ni my sisters nie ngareho kiremithio uguo ndirenda nganeona mbari no ndirenda no ni undu ndonio asa ona gukuri no teithike na nie ndateithirio na ngiteita una ni mundu wa ndeithirie na ni ni yiguaga thini wa utongoria wakwa no nyende gutiga ndina oria ndina tau gwire role model imo yakwa akwagwe Wanjikwa muhia ni role model yakwa muno thini wa utongoria uria andeithirie no uria thia ateithĩtie andu aingi na ni no nyende onani ngaiguaga morini ateithirie andu eri atatu ana koguo guteithia nikio kimwe thini wa utongoria wako koguo uteithio kana rimwe ni tutigaga nginya uteithio witu haria turi tugathi kuwetha kundu kungi go wathire Sudan we kukai guku athutige kuiru ta muheshimiwa ndio ngioikaine aya tukabire kuhoro igi atongoria rimwe ni moneka ta maracenjia na ihenya muno muheshimiwa na ukoneka drive ile ya gutongoragia na ya gutwaragiriria undu-ini muna no wakinya handu no wariganirwo to nigo andu marigagwo atiriri niki tariu ni twacenjirie utongoria tukihe andu aingi anini utongoria tene ni athuri aria maikangitie tumiaka na ni hondorete ndikire na uru na athuri no ri wonaga andu anini matiekireirwo horo wigie utongoria no devolution yoka mbeu njithi aingi nio makorwo me thiini wa leadership ni rona ta turaruta wira na kihinyo inywe muri atongoria nini gutigirira ati ni mwagacirithio turo wa generation ino thutha wanyu wa mbere ngwire no guo horo wa gucenjia ria atongoria macenjagia ikoragwo umundu thini wake tondu ni ukoraga mundu mugise he mundu mwathomaga nake uguo maina cukuru no thaici tondu we ni akinyire handu haraihu ringi ni doctor kana niki ni acenjirio na ndonaga tari ndonaga weta wari mundu kana ki koguo gucenjia kwa mutongoria ni ye mwenyewe we utari wa gucenjia kana ni urugari wa indo asona tu ni umundu rikenduge ni umundu uria we mwenyewe ni uhote no uge wina kiheo kia
position ino uhetwo thini wa kuhe ungimwira ukikarire hau aremwo na aremwo we ndangihota koguo kira no mundu no kiheo thini wa utongoria wa ayuthi tutiurite njira ruru rutari njau ni kuhuka ruhukaga na hindi ria taru thaici ndi haha hena muiritu na ringi ona ti wa Nyandarua Kiambu no ni aguthikiriria agie amis gukorwo data Maureen amis utongoria ucio koguo ri ni ndiraguciriria no tene hindi o athuri nio matongoragia taru ni ndoi githiomi wa Mwangi no MP na ki no muthuri ucio tonaga tari ngai ari oku iguru koguo na ndungiamisire umenye niki gitumite githiomi wa Mwangi atuike MP ndungiamisire undu tocio no taru niki gitumite githiomi wa Mwangi atuike senator no taru twacoka gwi senator witu Methuri ni mundu withi ni mundu young koguo na ni ndirahota kumukinyira kana kanini nikakuhota kumukinyira tena ona technology iria ikuo thini wa thi niratuma tondå rä u tå ngä rehe athuri na atumia akå ati utongoria-inä rä na tekinoronjä ä rä ä rahå thä ka rä matirä hota koguo na tekinoronjä rä no yå kä te ä kahota gå teithia ayuthi aingä maingä re thä inä wa utongoria tå kä rora gä turwa kä a nominated MCA toguo iga gä tikoragwo kä na mbeca aice gå kä rutithia mawä ra cindi atä ona nginya gavana må rehe mbacarä angakĩ na må cara waku ndå igana tondu gikigana andu aingi kuria mwena ona kono gitawodi wiru tu oye no ndungihotana nayo na mushara then ni initiative ri kwicio urarehe gutigirira ati o kahinya karia winako no hota kuhutia andu aingi uri ungihota kumateithia tondu andu aingi makire na mathina ta macio wari namo no ugakora ukunderu wa mbeca ciaku ni nini na turawita muheshimiwa koguo ni turenda utwe kihonia kia maundu maria turagerera wa mbere ngukwira wiragwo ugi wi mbere wa kahinga na mutumia no ahoe no mutumia ona waku umuthi uyu agitana na iguru ngai ni amuiguaga mutumia ni ari power ya ni ari ka power ngai amwikirite koguo tha ici ri hindi o ndiraingira macinani ri ndire na mbia cia development mucara wakwa nduri hota kuigana andu aya twina yani ward yakwa no hote guthie he ni tungithi nawe he shimwa kana he governor itu badilisha ni no njiguo gugukira koguo ni ndathi haria ona kana nguhuthira maithori kana njira ria othe nguthi haria ndurie maru governor no ari njigwa no ari ndiramugia no ari njira teithia imo ni akwira waziri ikira Maureen kiria arenda haria hangi ni ati kirauni giathanaga kimutwe rimwe ni ndirera andu na ngera andu agwitugita huthira ikirauni giakwa tha ici kindinakio ritwa honorable ni ndiramenye tikaritwo uguo no gatume guteithie uthie handu haraihu koguo ndia nguthihe ni twathie na gikundi gitwarehe governor ni akumera ni tukurora ndeto yo na kine ucio thire no nie ni nguhota kuingira kwi waziri ndaringaringa murango na waziri mwana mundu ri ni mundu ucio ni akwamberwa ume muheshimiwa igire koguo nie ndiragera njira yo kuingira kwi governor kuthi kumubeg ndirahoya gafataraitha gaka ni njui governor we na maundu maria tweriria andu no tukuhinga no uyu no umwe wa maundu maria tweriria andu aitu na no nginya tumahingirie ndakora muheshimiwa Wanjiku wa muhia mutumia twendete na mutumia twitiaga nake tandu agibibiri mutongoria tutari twakorwo nake mbere yo ati urakorwo day by day macinani ndamuhora ndimwe muheshimiwa hana hatari na hatari uko na ate Maureen ndirono koguo ni mundu turahota kuasiriana na koguo ni arahota kundeithia na kinya gukinyira Wanjiku uria kubati iyo niyo njira iria ndiragera na ni kuri kare motagwe threat ya nominated MCA na mundu uri ucaguritwo then wahota kuringaringa guku na rimwe muturana gati ya maybe na MCA wa ward yaku nigetha ndakona we nduri threat hari we ni tondu tari una ndaigwa MCA makiuga threat yao ya mbeca ici makoretwo magitia ni ya bunge tondu bunge ni marona andu aya mangiona mbeca mahota gukorwo next time nio magaturuta giti kia mubunge inyu muko mugitwarana atia na the whole leadership ya kuria Nyandarua wa mbere kindu kia mbere haria ndakwira ugi wi mbere ya kahinga na winyihia twika mwinyihia kuri othe tondu hari othe nini ni munini twina elected MCA honorable Chege Gathirimu mheshimiwa nyendete niwe deputy speaker wakwa mheshimiwa na ni ndethaire kinya gite kiu ya speaker giariria aria ma MC aria angi nigetha tutigirire ni athurwo giti kia speaker na ni tuheanite iteo muno wa mbere
nĩ tweranire gĩkĩ na Mheshimiwa Gathirimu we wathi na hau wone mugate urehere ciana cia gĩta ni ndĩragũcokeria ngatho na wathi na hau wone nĩ ũrĩa nyũmba mũikaraga na mutumia mutumia agetha nyeni nayo karehe ki mutu koguo ithuĩ twaugire ĩno nĩyo nyũmba itũ niwe ũrĩrehaga nyeni na ningarehe mutu we ũkarehe mutu na ningarehe nyeni koguo kĩrĩa tuona rĩ tũkaga ithuothe tũkarĩra metha ĩmwe tũkenete ona ngĩthi tarĩu kwanja gwĩka atĩ no arĩũka na nĩgetha one ago nĩ Mheshimiwa Wanjikũ nĩwe wa mbere ndakwĩra niwe akuĩte wodi nyingĩ niwe MP witũ koguo amũnyihĩria no mwĩre haha ndĩrenda hateithĩke Wanjikũ ũyũ wagĩta wathi gũteithia onake no nĩ achipu inho koguo nani ndĩthi kuga atĩ nĩ niĩ ndĩhũrage gĩthũri nĩ niĩ njathire aca twethire tũrĩ othe wa mbere kwĩragwo kamũingĩ koyaga ndĩrĩ na koguo tũngĩnyitana na Mheshimiwa Gathirimu ũrĩa tũnyitanĩte tũthihe Mheshimiwa Wanjikũ nĩ agũtũigua makĩria na nĩ tũkũhota gũthi hamwe ndathihe gavana Mheshimiwa Gathirimu ndaranjĩkĩra kĩhingo atĩ hĩndĩ ũkũingĩra ndũgũthi gwĩka atĩ no ingĩingĩra thaa ici Maina thiĩ ngĩhũra gĩthũri nĩ ndĩrenda gĩtĩ thurai ona Gathirimu gũtirĩ mũndũ ũrĩa twarehera thĩna nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ na gũtirĩ development ĩgũthiĩ na mbere no kwĩragwo taru 2017 tugĩka siasa cia 2017 ri nĩ ndakire siasa nini ngĩethera Mheshimiwa Gĩthĩnji gĩtĩ no ndioya atĩ ndĩretha gĩtĩ acoke afute rĩu nĩ twakinya 2017 na no ndamũmbakĩte wega mũno hĩndĩ agũire nomination rĩ niĩ ngĩkĩjoin UDA tondũ no kuo ngoro yakwa yarĩ ngĩgĩtigana nake ngĩthiĩ UDA we agĩthiĩ independent no korwo nĩ ndekĩte ithabu njugaga atĩrĩ ndĩrekĩra Mheshimiwa Gĩthĩnji kura tondũ 2022 nĩ ngaheo nominated ndioĩ na gũtirĩ ũndũ woĩ koguo na 2027 rĩ ĩyo nĩ rĩu mũtongoria ũya aitagwo to njuge ũrĩa Mheshimiwa Gathirimu augaga araitwo nĩ nyama ĩrĩa ĩ thani kĩrĩa ĩkanua koguo rĩ ndĩraitwo ingĩitwo atĩa nĩ thani nĩ 2027 no ndirutĩire Wanjikũ ũmũthĩ reke ndute wĩra ũmũthĩ ũndũ ũcio gũtuĩkaine no rwa Ngai koguo ona rĩndĩ no ũrorũra na matoci gũkũ taũni we ndũramenya nĩ ũgacoka ũtuĩke Mheshimiwa handũ aca he maũndũ mokaga rĩngĩ tarĩ kĩroto ũndũ ũcio wa kũriũkio na njĩra hana atĩ woima gũkũ Nairobi ũrorũria andũ ta cianga 200 anga 300 anga atĩa then tumuonage mũkĩrũga gũkũ barabara from ĩno mũgĩthiĩ rĩngĩ na andũ amakari mũkĩmathumbũra ũkĩendia toci na thaa ici nĩwe Mheshimiwa kaũndũ kau ũkoyaga na njĩra hana atĩ wa mbere nyamba gũcokeria Ngai ngatho no nĩ ndamakire ndathiĩ nigetha heo gĩtĩ gĩkĩ twathire tũgĩikara harĩa Naivasha Marine after nomination na Mheshimiwa Badilisha akĩnjũria ũkwenda Morini ukwenda ngakũhe kawĩra karĩkũ tuoya gĩtĩ gĩkĩ ni tutaona gĩtĩ kĩa nomination ni anjũragia Morini ukwenda atĩ ngama Mheshimiwa reke twambe tuheo gĩtĩ tuoya nomination na nĩ tũkuoya rĩ hau hangĩ nĩ tũkarĩrĩria hĩndĩ twaikarire thĩ rĩu ngĩona nĩ ithuĩ rĩu nĩ twaranĩrie rĩ nĩ ndamũhoire na ngĩmwĩra niĩ no nyende heo gĩtĩ kĩa nominated MCA nominated toya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩendekanago na nĩkĩ kĩendagwo no nĩ ũndũ wa kũingĩra siasa-inĩ nĩ tũraranĩria na aspirant aya ngĩrĩ nĩ ndamenyaga atĩ he mũndũ nĩ etha good conduct ngaetha nĩ ndethaga tũindo ũguo tũrĩa ndĩraigua tũrethwo ngetha ngakorwo ndĩnatuo akĩnjũria aca Morini ndĩrenda ũke gwakwa wabici ngĩmũhe Mhesh ndanandĩkwo wabici no niĩ no ngwĩhoe ũreke hote gũserve andũ aitũ ũrĩa ndamerĩire ndĩ gĩtĩ-inĩ kĩa nominated MCA gazettement ĩgĩũka kuma yaumire Ruto akĩhĩtithio ũtukũ ũcio niĩ nĩ ndagire toro na ndietĩkagia nĩ wekunya wĩ ũragie nĩ niĩ ona rĩmwe nĩ thiaga na nĩ wanjĩta Mheshimiwa Ngamba kũrora kana he mũndũ ũngĩ ndirĩ ũndũ ũcio ndũrĩ tondũ nĩ ũrarigwo nĩwe ũratwo Mheshimiwa ũndũ ũcio ona kana mũndũ twakoretwo mũno twĩ njovio mũno yani nĩ twamenyeranĩte kuma tene nĩ ona thaa ici angĩnjĩta Mheshimiwa nĩ mwe tiga ũrimũ njĩta rĩtwa rĩrĩa wamenyerete tondũ ndirĩ he kaũndũ we mũndũ atetĩkagia igana kwa igana no nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno ĩtagwo a living testimony atĩ Mwathani nĩ arutaga mũndũ rũkũngũ-inĩ kũndũ gũtarĩ kĩene akambararia mũndũ na ndakenio nĩ Badilisha nĩ tondũ wa gũtĩa ũndũ ũcio ona we gũkorwo ikinya hau nĩ ndaigua wega
na tutiakioyaine koguo ndigĩkĩhota gũkũhũrĩra ndebe ndenda kwamba gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩkĩaka nĩ tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Maureen haha mwecimiwa kũrĩa Nyandarua na no akĩigua ndũkenyarare na ndũkanyarare ũrĩa ũhana ũmũthĩ nĩ tondũ ndũĩ rũciũ rũgakorwo rũhana atĩa no ũkorwo ũraruta wĩra biacara-inĩ mawĩra maroneka ta matarĩ ma gĩtĩo mawĩra manini mũno makĩria no ndũkenyarare nĩ tondũ rũciũ rũciũ rũrakĩra kwa gũkorwo nĩ wakorwo ũkĩrĩanĩra na thamaki reke nyambe kũmenyithania na ũhoro wĩgiĩ Dhahabu Microfinance nĩ tondũ wa wewe hau nĩ ũigua nĩ ũkwamĩte no wende ngiri ta 5 ngiri ta 10 kĩbaũ na nĩgetha ũkorwo ũkĩambĩrĩria biacara ĩrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie no wambĩrĩrie hanini na rũciũ ũgatuĩka nĩ ũgakorwo ũgĩkombanĩra Dhahabu Microfinance marakũhe mbeca na njoherera cia thĩ mũno makĩria nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ndũnahinyĩrĩrĩka hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kuonjorithia atĩ na magakũhinyĩrĩra na ma interest aca marakũhe ngiri ta 5 ũguo for example koguo ngiri 5 wanengerwo no ciringi 200 tu ũrĩ marĩhaga oro mũthenya ũkanengerwo kĩmatika kĩa ngiri 5 pa ũkerwo rĩu ciringi 100 maya o mũthenya ũtũrehagĩre ũguo nĩ kuga ndeto ĩyo no ĩkorwo ĩgũkwamũra na njĩra nene mũno makĩria na gũtirĩ handũ ũngĩkorwo ũkĩremererwo nĩ tondũ ũhoro makĩria we ũrabatara school fees we ũrabatara wĩra wa biacara kana mbeca cia biacara marĩrie kũhĩtũkĩra 0727880880 0727880880 kana ũthiĩ wabici ciao kũrĩa Reliance Park first floor harĩa Kamakis bypass opposite Greensport Gardens Reliance Park first floor harĩa Kamakis bypass opposite Greensport Gardens aranĩria na Dhahabu Microfinance na nĩgetha ũkorwo ũgĩgĩteithĩka na njĩra yĩgiĩ mbeca cia kũiga biacara na ndĩrona mathaa makwa mathiĩte gũthiĩ na nĩ njũĩ no tũhũthage kaingĩ ta 10 ũguo nĩgetha tũcokererie tũtirihe ndereti na mũhecimiwa na tũgĩcokereria no gũkorwo gĩkũnengereria mbeca ciringi ngiri 300 na nĩ kũhĩtũkĩra 5703131 koguo ũgerie mũnyaka waku na nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩgwĩra mũkahũro wa ngiri 300 Mwesh Nyandarua nĩ kũndũ kwĩ ngumo nene mũno rĩu ona ti ya bũthi wa irio ta maũndũ marĩa manakorwo kuo mbunge ĩngĩ nĩ anyuo nginya tia gas nĩ tũigua nginya ũhoro wĩgiĩ toguo waiga mathĩna ma barabara mũkoretwo mũgĩka atĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ mĩaka makĩria ma 10 ya devolution na no igua nje mũtirĩ mũragĩa indo then nĩkĩ gĩkoretwo wauga ũhoro wĩgiĩ leadership nĩkĩ gĩkĩ kĩerũ mbunge ĩno ũrona ĩrarehe nĩguo gũtigĩrĩra andũ a Nyandarua matinatigwo ũrĩa makoretwo mĩaka 5 ĩgĩthira wa mbere nĩ thayũ tondũ handũ hatarĩ thayũ gũtirĩ ona atĩa mũngĩhota gwĩka thayũ nĩ kĩndũ gĩa bata no menye thayũ ũcio nĩ ũkaga na andũ gũikio mũhuko nĩ governor akagũra ma MCA matiaragia nginya oversight ndĩkoragwo ĩkĩrutĩka nĩguo no nĩ thayũ ũrĩkũ nĩguo ũcio ngwendaga gũgũtarĩria thayũ ũrĩkũ wa mbere amba imweherie haro amba mũtige kwĩyenda tondũ ũngĩrora last regime ĩrĩa yarĩ na haro kĩrĩa gĩatũmaga magĩe haro ĩno nĩ wĩyendi wao mwenyewe governor nĩ arenda gwĩtahĩria speaker nĩ arenda gwĩtahĩria MCA nao rĩ waiguaga nĩ matwarirwo handũ fulani magũthũigana igana angĩ matwarwo na haha magũthwo meri o enyewe makeyenda wa mbere ni thayũ ũtarĩ wa kwĩyenda mũkarehera itũra rĩanyu thayũ wa kerĩ mũkaria na mũgambo ũmwe atĩ twauga mbia ici tũrokete ithe nĩ cia bara nĩ bara no ti atĩ twakinya harĩa nĩ cia bara cikagĩa ihĩanga kwĩna kĩkwe aca ago nĩ bara twauga nĩ cia bara na nĩ cia bara kĩrĩa kĩngĩ nĩ atĩ kwa mwaria na mũgambo ũmwe na mwaka ũmwe na thayũ andũ nĩ mathiaga mũgacoka Nyandarua ndĩrĩ kĩhumo atĩ uge niĩ ndĩ wa ithuĩ nĩ ithuĩ the true fruits a Nyandarua niĩ no ningiuga ndĩ wa Nyandarua no aciarĩ twaiguaga ũcio umire Nyĩrĩ aumĩte Kiambu aumĩte Murang'a aumĩte kũrĩa kũngĩ koguo nĩ andũ kuma different counties magoka ĩgatuĩka Nyandarua no ti no igua gwĩ Nyĩrĩ gwĩ kũrĩa kũngĩ aca Nyandarua ndĩrĩ andũ aku rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ andũ aku koguo ningĩaga gwakagwo mũciĩ ingĩaga gũthondeka nyũmba yakwa rĩ no goka gũthondeka hatirĩ koguo no nginya wa mbere kwĩĩtĩkĩra atĩ niĩ nĩ niĩ
na nguruta wira na moko makwa na kwiheana mwiri na thakame utakwenda ati we nure na keri ko mungikorwo kwina andu yes ni uguthi ukaigwa ihi hena MC umurenda wena ihi governor ni arathita kuogoma ni turaraniria MP hana ni areka ati aca cokai ukakwiragwo nyumba dudu ni nyumba etari dudu iguthagwo na njuguma imwe koguo udundu itu thayo na gukorwo ati twerana turathiu rekei tuthii uguo hatari na ungi urakungiria uria ungi wara kiu nikio kirehete Nyandarua na nie ni njui Nyandarua ni gucenjia kundu ta gwitu gibibiri thitima ciekiragwo ni maroyo ni miciria royo itanga ni kuo thitima ciari no thaici waragwo mheshimiwa Wanjiku ni ndui kana ni Kenya Power kuria ararutire wothe andu othe mathiete mekirirwo thitima na haria hangi koguo gakora gutire wira wa MCA na wira wa MP turanyitana ithuothe mheshimiwa hahena kautu tugathi ithuothe mheshimiwa ona ndiamuyaga mheshimiwa bara yakwa ni njuru muno na gwitu igutire na maguta kana gutire na 1 2 3 akanjira niyo itinga riu ria CDF rikurure bare yo yothe riateithia mundu ucio wi hau koguo wa mbere kwaraniria na guthii tui hamwe kiu nikio kindu kimwe kigarurite Nyandarua na ni njui ni tuguthi haraihu thank you ndena tutukiria nigetha tukorwo tugicokereria tutiri ndereti ndagika 10 nigetha tukorwo tuningine tuinaga guku muthi no turikeina na koguo nawe murori ndugagithie kuraihu twina mheshimiwa turathi na mbere na ugicira iguru rigie maundu ma utongoria mheshimiwa Maureen tugithie na mbere na kumurika haria kiumite thavari yake ya guka thiini wa utongoria na we wi hau raigwa tugukua ngoro umuthi umenye no kora kwa ngoro no rakomera gitanda we akomagira katoni na umuthi niwe mheshimiwa tukire tucokererie na gukana 300 o ndumwe na DJ Blues na mundu gwetwo Nonsizi ndugathie kuraihu turacoka Kameme TV. Hello Tatua Foundation. We are Elroy Children's Home. Amaretwa jetagwo Dr. Susan Owol-Jogona de nie yambiriirie gikaro kigia ciana getagwo Elroy Children's Home twina ciana 36 tukera mwathani ni wega ni undu wa guturirikana ti kawaida kuririkano no ni Ngai utumete turirikano niguo ni turagoca Ngai na tukamwira ni wega ni undu wa kuririkano na ni turenda kwira andu atatu ni thengiu ni undu wa wira uria mwega marutaga makatuika akuhutia ngoro cia andu kuhia andu hinya kuogu andu aria matari na mwihoko makamahe mwihoko. Thank you for impacting our lives and changing our story. Utaina feel fiti on Go TV. Go TV ndio inakuletea game zote za La Liga, Serie A, and it's into the net again. The Premier League. He has nailed that. Na UEFA. Pata Go TV decoder at 1,999 shillings na 1 month max upate football action yote msimu huu. Go TV. Love it. Nenda kuroraganie ngona tangariria nawe tigano hari tamenyete indo iria njega niriende tigano hari tamenyete indo iria njega niriende iberia dadijo uresubukia. Hakikisha njia salama ya kutuma pesa. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuro ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura
na ithuĩ tukagĩa na ihinda rĩa gũkũgiria maithori kĩrĩa gĩkũritũhĩire tukahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Niĩ nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime nĩguo kũgwatha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ Muthee Kiengei guka wa Nairobi agakũnengereria kĩande gĩake ũkarĩrĩra ho. Rĩu ndĩrenda kũgĩa nyũmba yakwa rũkaigara njĩkire rũrũ kĩhingo nĩkũ gĩtigarĩte nĩguo kũgwatha na Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you. Nĩwega mũno makĩria nĩ kwĩbarĩta furahire na nĩ kũinĩkĩrĩria tũrainĩkĩrĩria wiki twambĩrĩrie weekend na haha nĩho ngwĩraga no nginya twĩtĩng'ũrie kidogo iyo na thengia maũndũ marĩa mothe ũrakĩgerera ũgakĩiguo na wĩna kanya gũkorwo gĩcokia ngatho na gũcokeria mwĩrĩ ngatho by the way na ũcokerie mwĩrĩ ngatho na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ uni ningĩtiũthia atĩ anga ugege atĩ anga maicanga nĩ maya ũtire ũrarĩ mũtaracha twari horo wĩgiĩ gwĩkenera ũkahũra rwĩmbo ũkanina ma stress ukaria kaya mukaria wendete ukone kanyama ukagura gakuo tokũiga reke onijũga nduga tingĩigana reke ndicokerie ngatho wiki ĩyo ndikoretwo njega no ndingĩaga kaũndũ ingĩra mwathani nĩ wega nĩ tondũ wako na twina DJ Blue haha thĩinĩ wa studio tũrĩ na Nonsizi no gwĩthondeka aragĩthondeka na nĩgetha oke agĩtwambĩrĩrie kwĩvarita no mbere nene ngũkwĩrĩire 300 kũhĩtũkĩra paybill ya 570 3131 account nĩ mwandĩke kiugo jaza wikire 99 nigetha ngone 300 570 3131 300 shilingi ya 99 ndenda kwamba gũkũmenyithania ro rĩngĩ na Dhahabu Microfinance nĩ tondũ wawe wĩ hau na nĩ ũrabatara thendi nĩ ũrabatara kũhũrwo njaki kĩmbeca nĩ ũrabatara kũiga biacara ũrarigwo ũkũrora na kũno gũthiĩ kũrĩ na nĩguo mũtũrĩre ũritũhire na warituhora kũra nginya ũrĩa ũrathiĩ kũrora ararigwo ũkamũrĩha naki nĩ arona nĩ mai kiumu nĩ arenda 5,000 no ndĩmũne no akandĩha atĩa rĩngĩ macio nĩmo mathĩna marĩa mena andũ arĩa mangĩkuohorera ena andũ mataramakio nĩ maũndũ macio mena mwĩhoko atĩ no ũhande no ũcoke ũgethe maretwo Dhahabu Microfinance kwa mũhiano makũnengera 5,000 interest nĩ ya thĩ mũno makĩria na nĩ tũrĩrĩhaga ciringi 200 oro mũthenya wanengerwo 5,000 ũrĩrĩhaga ciringi 200 oro mũthenya no wambĩrĩrie biacara ĩrĩa wendete kana ĩrĩa ũrona teraria wambĩrĩrio harĩa kahora kahora na ndũĩ harĩa ũgakorwo mũthenya wa rũciũ nĩ tondũ ũhoro makĩria etikira kwaranĩria na Dhahabu Microfinance kũhĩtũkĩra namba ciao cia thimũ nĩ 0727 880 880 0727 880 880 kana ũthiĩ kũrĩa wabici ciao harĩa Reliance Park first floor Kamakis bypass kũng'ethanĩra na Green Sport Gardens harĩa Reliance Park first floor wathiĩ hau ũkorwo ũkĩaranĩria nao na ũkorwo ũkiuma kũu na mbeca reke rĩu nani nyambe nduge ũmwe tondũ ndiĩhota ingĩrĩ omwe kũhĩtũkĩra 570 3131 mũhotani witũ no aretwo IC Jerry namba yake Paris nderwo aretwo Ferithi namba yake ni 0797 Paris Jerry niwe mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ tiarĩci ĩtagwo we Paris we mwega nĩ mwega wĩkũ wĩ nakũ nĩ na gũkũ mwena wa Nairobi na gũkũ Mũthurwa nĩ kahoma kana nĩ stress ndiĩ nĩkĩ kĩanyita no nĩ ũgũkĩrĩa kanyama nĩguo njiguaga makiuga na kĩhaya no nĩ ndatangwo iwagĩtakĩiwo wĩ mũtange biũ ndĩraria nao ndĩtagwo Maina Kĩhumo gĩtang'a kĩa Mũrang'a nĩ kwĩrwo atĩa gũtirĩ ũru no kaeho kaingĩ nĩ gĩgũthira nĩ ka Julai no rĩu kũrakinya mathaa mangĩ gũkara yes nĩ Ngai no aratwagĩrĩria maũndũ makwagĩra mũno nĩ atĩa wĩkaga kũu nyendagia indo ici cia tene iria ciarĩagwo nĩ acũcũ witũ ndũma ngwacĩ mĩanga icio nacio itiragũrĩka ti mwana no rĩu to mũhaka tũkĩhinyanĩrĩrie
Wona gikwa ni ndiretha undumanire. Nĩ ndĩrendagia last month no rĩu kĩrathire ũguo kĩrarehe kaũndũ gataragĩrĩra ndaiga nyambe ndĩkige pending. Rĩu nĩgetha ndondu niĩ nĩ ndĩstore nĩgetha ndigakũhe nyingĩ rĩ. Reke nyambe ngwĩre kĩrĩa gĩatũma ngwĩte nĩ 300,000 we nĩwe mũhotani. Ngai. We nĩwe watuĩka mũhotani witũ. Kaĩ gũtangwo goko kuma kwa ma. Ndakwĩra no agĩa no ũrĩrĩa nyama. Ngai. No ũthaka gũkũ reke mũndũ ageragie tu arĩ ona mwĩhoko tondũ ngĩikara ta ũrĩrĩ. Ũkuga gũtirĩagwo. Kabisa. Ngai, ani ndakena. Thengio mũno makĩria Berithi. Thengio mũrathime mũno. Amen, thank you. Nĩ wega mũno makĩria kuma Paris tũcokererie thĩinĩ wa studio nĩgetha tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria ndereti. Na ndĩrenda twambe tũmũrĩke rĩngĩ ũrĩa ũkoretwo mũrigo ũrĩa wĩnaguo na harĩ ũrenda gũkorwo ũkinyĩtie andũ a Nyandarua a kũrĩa Geta kana kũrĩa ũgũkorwo ũkĩmatungatĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Mwaka ũmwe nĩ wainama tondũ twatigia rĩu less than a month tondũ gĩthurano twathiĩte mweri wa 8. Matuko maya matigarĩte ndĩrarora ngathĩti ngona ũthuthuria ũrekĩtwo ũrona andũ maroiga rĩngĩ nĩ ta ciranĩro ciariganĩire iria merĩirwo nĩ thirikari. Ũrenda gũkorwo ũkinyĩtie andũ a Nyandarua na nĩ atĩa wikĩte so far ũndũ ũngĩoneka ũndũ ũtarĩ wa kwamba kwĩranĩra? Wa mbere nĩ nyingĩrĩte ikundi-inĩ. Ikundi no ihe thirikari ndĩngĩgũteithia wewe mũndũ kĩũmbe no ĩgũteithithie mũikundi. Ngaingĩra ikundi-inĩ ndĩna gĩkundi ta kĩmwe gĩtagĩ harĩa Mĩkeu gĩtagwo Aribad. Gĩkundi kĩu nĩ kĩa youth anake aya nini mena twana twĩrĩ tũtatũ aya mareyaka rĩu na tũmĩciĩ makĩnjĩta wega makĩnjĩra Morini tũrenda ũtũteithie ũrĩa tũngĩhota kurehe matunda. My dad ari Girigaca na nĩ ahandaga apples mũno. Koguo niĩ ngĩmera rĩu rĩ niĩ kĩrĩa ingĩhota rĩ nĩ kũrora tondũ niĩ nĩ njũĩ matunda nĩ makũraga na nĩmo matũthomithĩtie na kĩrĩ matunda maya no tũhote gũcokia angĩkorwo nĩ mwena wendo ũcio makĩnja na ngĩmania nĩ mwoka nĩ ta mũndũ uma kĩroto-inĩ mũndũ oka fulfill kĩroto gĩaku tondũ nĩ ndĩrethaga nĩ agũthi nao rũgendo rũrũ tũhande matunda na matunda nĩ mekaga wega. Tũgũraga ipo ciringi 30 yumĩte mũrĩmo no itũ ĩrĩa yumĩte Nyandarua na Geta nĩ gũkũraga ipo ĩgũragwo ciringi 5. Nĩ atĩa tũngĩka matunda maya matuĩke apple tũngĩhota kwendia market-inĩ. Hena itunda rĩa goro mũno rĩretwo dragon fruit rĩrauma itunda rĩmwe 500. Nĩ ndaingĩrire wa Bogos farm na ngĩthiĩ kũmenya gũthiĩ gwetha ũgĩ wa mbere gũthiĩ gũmatha ũgĩ nĩgetha hote kũrehera andũ aitũ na ndoka hĩndĩ ndokire na ngĩmatwara kinya kuona tũgĩthiĩ na tũkĩaranĩria nao. Kĩndũ kĩmwe twamenyire nĩ atĩ ngĩtwara andũ soil moke mathime tĩri witũ mamenye nĩ kĩĩ kĩũru na tĩri witũ na tũgĩkora tĩri witũ nĩ ũndũ wa fertilizer cianahũthĩrwo rĩ nĩ mũrũrũ tena kũndũ kũrĩa nĩ kũhehu koguo kwĩna maĩ maingĩ. Ngĩthiĩ thĩinĩ wa diatomite nĩ makũrĩa diatomite arĩa me harĩa Girigiri nĩ mena fertilizer ĩrĩa organic waitĩrĩria irio-inĩ ciaku rĩ nĩ irahota fertilizer ĩno nĩ irahota balance tĩri waku ũkakorwo wĩ mwega. Na koguo nĩ thiĩte na ngatwara andũ aya ngamarehera niĩ mwenyewe na kanyamũ kanini ndĩnako ngamagũrĩra othe fertilizer gĩkundi kĩa andũ 30. Kĩu kĩngĩ nĩ Tuesday ya mbere ya mweri ũyũ tũroka the same no tũgũthiĩ na andũ acio na tũthiĩ na andũ magwĩtwo arĩa wa Bogos tũingĩre gĩkundi-inĩ gĩtagwo Munada gĩtagwo Mĩhato self help group kĩrĩa kĩna aciari aitũ rĩu acio nĩ harĩa rĩu niĩ nyumĩte aciari makĩria ya 100 ta ũgĩtagwo 90. Koguo nĩ ũndũ wa gũciarana rĩrĩ gĩna andũ makĩria ya 100 members arĩa me thĩinĩ wa gĩkundi kĩu nĩgetha nao mathomithio makĩria tũhũthĩre fertilizer ĩno nĩgetha tũhombe twagĩrie tĩri witũ tondũ wa mbere kũngĩhĩa ũragia mwaki waumako no ndũhoragia mwaki kuma igũrũ ũhoragia kuma harĩa mwaki umĩte. Koguo warora rĩ nĩ atĩa tũngĩka nĩ kana nĩ atĩ ingĩka hote gwĩkia ciringi mũhuko wa
muciari wakwa no nyambire kumenya thina wa wiha witiri-ini aiko witiri-ini ri ni atia gwika nikio njethete solution iyo na kurehe fertilizer yo nigetha ihete kwambatiria na aciari to mahote gwika ati na ndirarua nayo koguo so far for the time being ni hotete kunyita gikundi kiu kiana kiacio maharia mikeu na still kiria na keri hari ona aciari mari ho thini wa gikundi-ini kiu tondu anake matithia marika ni mendaga atiri koguo ni tuthiete na mbere koguo ru mbeu njithi ni ona ni mekuhimbiria urimi tondu ni twatiganeirie muno mbeu njithi ni makuhimbiria urimi tondu riu thaa ici uguo ni kwandikwo ni urarigwo ni haha ungithita county ni turahurirwo thimu mori njethera wira waingira county ri wakora uria nyumba eno ihurite koguo we uretho nari handu ngiona ha kuigaga sturu no tondu ni kuihuru biu ugweterera either mundu akue kana ritae na nuona kuri ona andu angi anene mekuria koguo ungikona kawira ri ni kuraikara muno no we mwenyewe no uhote kwiyandika na market ya ngoro ni ya matunda ekuo biu angoro ni waru citu hena rino KFC yaugaga waru ciao iwigiraga igiraga nja ni atia tungika waru iria na ni muheshimiwa witu kiaria badilisha governor ni ethete waru iria na kamirehe koguo no kuhanda tukuhanda na nigetha koguo ni ndenda at least Nyandarua waru ino igikinya rireke ikorwo igikinya ikundi-ini ici guko thiini wacio hote kumaguciria thank you muno makiria muhesha tigota guthie na mbere ni tondu wa mahinda no ni gukunengereria ndagika imwe na nigetha first of all nyambe ngone ya kwaria na mbeu njithi ni gucoka ari na andu a Nyandarua ndenda wariria andu aya mbeu njithi from 35 years gucoka nathi mundu ukinyite muico araigua canie ndingihota ni ateirwo ni muthuri araigua acha riu ni anga no ndeitire mundu gutire na gya kuhe ciana mundu yani mundu ucio nayo amuroni ona mundu ucio biu ni akinyite muico ethete mawira kiratu ni kirathirire icoro ni tondu wa kurura mundu ucio ngimwira ati wa mbere muyuthi wothe kana mbeu njithi kiria kia mbere ingiamba gukwira ni ati mwina murigo munene muno tondu we ni wororetwo wina family no riu hau niho wina ga family gaku gatwana twi tutatu uguo ni hindi urathomithi ni hindi uretio twi primary wa mbere wina family yaku ni uretio wa keri muciari waku ni mukuru haria koguo nake no arabatara koguo we wi gatagati mwana uyu ni uretio na mwana uyu ni uretio na ni cithire cia kinya mwisho ndubati gukua ngoro wa mbere ni mahoya na niho njugire mahoya ni kioki wa keri witikie we mwenyewe wiyende we mwenyewe na uge kaundu karia we ukiraga uguo kaugwa ni no njike gaka kau niko ndigukwira ati hi thiuka twike huko ria ndari huka uka siasa-ini no ko hau uka haria mainari no ko hau tiho we uria uraigwa witikitie ati ndeko nduyu ni ndirathi ona no ugure kagombe kau kamwe ri gaguthie gaguciarĩire bora ni ng'ombe yaku utungate na wike no uthio na wije ndina example nyingi arata kwa hena mwana kwetagwo George kuria gitendagia nduka no anjitie kwara tumia rothi agithio uguo akiga supermarket koguo gutiri undu limit niwe wikagirira we mwenyewe na kwirathira hingo ciothe wokira wirathire muthenya waku wirathire maundu mega ndurimi ni kindu kimwe kihinya muno thank you adia na andu akore riu Nyandarua ni no njokeirie andu a Nyandarua ngatho wa mbere ni unyitaniri wa witu mwega kana wao mwega wendo uria makoretwo manyonetie na makiria andu agita matire madengura o muthenya ona umwe koguo ndimucokerie ngatho na ndimwire nie ndi hau muhuthire uria mukwenda haria we urona ndungikinya ri na ringi ni urona morini ndakuhuthira ha no tukinye ri kana we ni urituhirwo ni muturire ni urarigwo ni ati ingihota gwika reke twaranirie na reke ni tuguthi handu haraihu wa keri ni ngucokeria my mom ngatho na ndimwire ni ndimwendete muno tondu tiganie wanyiteire twana twakwa ndingehotire guthii utuku muthenya na ririgi guthii kuhoera mheshimiwa badilisha gite mena Wanjiku na Ruto ndikoguo ndingiri ha ndimwire Ngai amurathime haria gitambuci ha marimu na ndimwire ni ndimwendete muno na inyuothe andu agita mwi ngoro-ini yakwa ni ndimwendete thank you muno asante sana na oho ta no nguhurwo
nĩngwĩrĩtwo ngeithie Sonic Construction yothe na ndĩmere Ngai wa muoyo amarathime na maũndũ marĩa marathima gĩkagĩra andũ aitũ. Thengiũ mũno. Wega mũno makĩria twacokia ngatho na nĩ tondũ mahinda macio no tũgũkĩaranĩria mahinda mangĩ tuona mahinda mangĩ no ũrĩngĩũka nĩgetha tũcire. Thank you. Wega mũno makĩria tuma na Maureen mũgaki thĩinĩ wa studio na no akĩigua Ngai nĩ agarũraga maũndũ. Tani ũguo nginya mũcari anjĩtaga we aigua college ta mũheshimiwa kĩhumo. Okay. Thank you mũno makĩria na nĩ tondũ wa gũkorwo kĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ ndacokia ngatho mũno makĩria rĩu nĩ tũingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kwĩbarita na tugaga nĩ kwĩbarita Friday na tũkoragwo tũgĩtongorio nĩ Nonsiz mwere wa Ngethe na twĩna DJ Blues thĩinĩ wa studio citũ nĩo tũgũkorwo tũgĩkĩnyitana nao thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ. Nonsiz nĩ egũkũne 300 kũhĩtũkĩra 1731 niĩ ndauma haha ngũthiĩ kũrĩa gwitũ gwa Itanga Mũrang'a tũkahurũkie mũthuri tũtigĩte hau baba wa gathiri twathomaga nawe we ndiũ kana nĩririkanaga. Koguo niĩ ngũthiĩ oro kũrĩa mũciĩ nĩ tondũ wa kũhurũkia mũthuri ũcio gwĩtwo baba